negokoro merera we wagwereire kafadi ganenarata goromagerere we negokoro merera we wagwereire kafadi ganenarata goromagerere we. Dokakide, dila bera. Neigera. Twende sasa mwisho. Twende kila mtu hapa. No. Kila mtu hapa. No, ayabari. Maito dumbe wone. Naigera. Nasumaida. Kanyagia hapo. Na mwaboeka muno. No, ayabori. Maito dume wone. Naigera. Nasumaida to. Elo kaina uhikira vivo. Koida idue na guto. We. Ki ucio na keregwa. Ona matoto mageture. Maya ari ni mathikanu. Mato. Ndaigua ndahutio handu we. Ithuĩ nĩgũte ai nĩguo tũraina wega ngũigua matũkĩina wega kĩmũgambo kĩraimanda no naniĩ hau ndathikwo. By the way, mom, okay. Ona tutiga gwika mahenya ma family, mom, okay tuike exercise. Haya. Tuke. Okay tuike. Ni nyoga kana niĩ? Okay, mom. Kereko ogesha. Kereko. Kama sikuito wapi. Hana. Gutire hende tugacemania nawe unjaririe ta mundu wina kiongo. Ha ngui. Ukiutumura kanu uguo ugathebea matuhu. Yake no wina yo ri. Urece ni kuigirwo igirirwo njungu ya mutheke henjo. Uraga hakirio hikio no. We ndahike hana tawe. Ii? We ndakwire ukagia hakirio kene. Nawe ndakwirire tene riria wanjirie kuwaga bata wa maisha waku. We no guo mwaganirwo na hakiri icio ciaku. Hagoi. Tathio guthiaga ukahorie mwaki ucio guthia kuhoria na ndukaukuhiririe muno. Ugakiumagare mwanya agege guthika. Ngiora ciore kali. Adekia. Na ngwambatie. Cucu wanyu agege guthika. Hera. Tie cucu we. Ayo ahana. Ngithitwara gwa Kameme. Ningi urangeithia nigetha ngwatie urogi ucio waku. Ati urogi wa hana. Ni ukiwe ni ndire murogi na nowe gwitu gutikora na mundu murogi. Kenjire niki wandugamiria haha. Ninge nie ndirenda history cia kwanyu. Ni ndinoka atwari uhoro wa history cia gwitu. Ni ndirenda atiriri wa hana. Ujire atiriri. Niki yenyu othe muragiria tuhikanie na hana. Muragiria yenyu othe utire mundu uretikira. Ni ukiui bari ya Habakuku na agakenia ndiri hindi ingiohanio hamwe. Kwanza baba ucio wanyu na niguo mitugo miuru. Kene mu ati uga baba itu nikieka wa hana. Uretwe nduramenya. Na niguo baba ucio wanyu
mitugo yake tarutha ici kwa mutumia wa kaigana ni uratigire kunyirania kana thio na mbere na gugwithema ikore urenda Liliana nie wira waku ni ndiratigire Ndirangu tugutura tucokoranagia ndeto ici nginya ri nie ndirenda kugiwa niwe riria ndenda atwarie ri na ithe ndoregire nie ndingiaria nawe ndingiono ona ndagika cia kwaria nawe itaikarite thi na ngonyo ahe ndeto menyanie wega tigana na maundu macio ma baba witu angaki ni maundu macio kwa na matirangonia mwana wa nyoka no nyoka na ndari hindi angituika wa njagathi wahana urenda kuga gutiri kindu kiga kingiuma nyumba-ini ya gakenia niguo ona ki hatiri ona ki ona ndakua ri mutikanoke mathiko bas tugwika atiriri mathabu maku makwaya twamekira X ihima woi kago bitu asa nawe onayo kiuri maitheru wahana riu maitheru kago no njugi uguo ngimenyaga ndi wakwa ya ku riu no atuika mwega riu ningi ndatuika we no ai tugwika atiriri oko ndurenda ukorwo wikwaya-ini witikire ni na hana tuhikanie kai hatiri na ndina kago we onayo ithi ndwiri maitheru ino akigwa hana oko ti uguo wakwa yorigane kago we onayo kiuri maitheru riuma itheru kago niguo no riuma ngumwira goguo niki mangimenyaga mandi wakwa ya kai tamenda hetia kai riu ri umenyanie ki niwe nie ndirona tora tongorio ni urimu niona ndiramenya kire giatumite ngoro yakwa ikwende no reke ndigane na ndeto ici ikoria riu urenda Ndirangu fanya reke ngwire ni ndambiriria na ni ukwionera Liliana horera uguo niyo ndireciria yo kunyina wa ngonyo kokwenda ngoro ndiku Liliana ri arari kigomano we nawe ndiragiciria urari na guku ikamba-ini gwetha tumite ta nigetha at least muthe acoke mucii kana ni ndahutia mucumari ngobia na ndeto yo Ndirangu woimona kuria woima woka kunuma nie mathaa macio ndingikorwo namo macio makoragwo na mugwanja murume guo nie wakwa ni gukwira uria wagirire utagirire guteanga mathaa na mundu ucio ndeage ihinda nawe riu atiriri ni urona tari nie ndirinyitagira mwathani muro maundu mamwe ni magutumira hakiri aithe ndurona uria umbirirwo ni miaka na ndurana wakwaria anyway ndoka kuona nyokwa tugithioka murone na kuuriko na undigithirie riu ngutige haha na niguo ndirona wina ihoru rekene mutu Ndirangu urimu waku ni guiteka hota tareke ngutige anyway ikore ureka wa mugwanja nie ndiri o guku ndina mahinda mothe mami kai kwina mibango uri kuna gakenia itoi tondu ni maundu maya ndirona magikinyanira iyo no ciuria ta cia mutwarwo ni ruiri ni ndikwenda uthire kwa murume guo mugwanja kamurie ciuria ta ici kai mami ona ndoria kiuria na thayo no bara barakire wambiriirie tene muno wanono kuma riria oire ndira cia nde My daughter. Wagoi. Mami gware kuo.
Ngumutigite guku no ni kahinda kuma nyingatete. Atia kuingata? Akuingata kwene? Ti kwene ni kwa nyina wa Koigi. Ngorani aki? Na nä kä å riri mwarä guo ciå nyingä å tåtingä rai thä inä å korä ciå ria icio kuo We, reke ambia njire. Ngĩingĩra gũkũ thĩinĩ ngorwo ndĩna gakuru. gakuru ga gå twara kå weka tårä maå ndå nä njogu ndona kä hå rä a gä cuä rä ire mwarä guo tåtingä rai thä inä å korä ciå ria icio kuo na nä kä kå rathi Kashushu hau. Na soso toyo wamuonire ko, na soso toyo wamuonire ko, Ngai nĩ mwega atũma ndĩmuone, Ngai nĩ mwega atũma ndĩmuone. Haya, kari tuboco cucu ũracagũra haha. Rĩu we nĩ weũ na nĩkĩ ũrenda gũkũ?